Gucokereria gwa tabarĩra ĩyo nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ mũingĩ mwena wa Gitambuci, makiuga nĩ marageragira mathĩna maingĩ kumana na waki wa barabara ĩyo gũkorwo ũtiganĩirio. Bara nĩ yathũkire mũno na haha tũrĩ nĩ gũkwama tũkwamĩte, ngwĩciria nĩ mũrerorera. Kando na hau ndiũĩ kana tũthuranaga kana tũtithuranaga, tondũ Kenya mabarabara no marakwo, no gũkũ rĩu ona matinga nĩ mũrona ũrĩa ngari ihana, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu rĩnĩ iria tũkuĩte tũtiũĩ tũrĩrĩkinyia ndĩrire. Nĩ tũkenete nĩ gũkorwo mami mwega tondũ nĩwe ũgĩkoretwo agĩpuci barabara ĩno. Nĩ tũrona iria rĩrĩa athire gũtũkamĩra, tondũ ũrĩa wagĩtigirwo agĩkorwo rĩngĩ kana ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo responsible wa gũpuci bara ĩno nĩ agĩthire kũrĩa kwa Munyoro. Maugĩte irio ciao cirathũkagĩra mĩgũnda-inĩ, na ũguo ngarama ya ũrĩmi ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ thengia yao kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ. Bara ĩno itũ nĩ tũgiĩte ihinda inene mũno, tondũ irio tũteagĩra mĩgũnda, bara cia ona kwaura bara ĩyo ĩgathũka mũno ĩkorwo ĩhana mũgũnda. Ona mũgũnda nĩ mwega, mũndũ nĩ onaga ha kũgera. Nĩ ndutagĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ mawĩra ngũrani, kũgũra karati, kũgũra kĩ, no ihinda rĩrĩ gũkũ nĩ kũru biũ, ona andũ aya niĩ ndĩramaiguĩra tha, tondũ tũramamathĩra irio ciao na no cigũire mbei nĩ ũndũ wa kumĩria na nduthi gwĩka atĩa, ũgĩcoka gũkinyia highway harĩa ũngĩgĩkuĩrwo rĩu barabara nĩyo nĩ thũkire. MP in sitting nĩ tũramũkaĩra ke Wanjikũ barabara iria ingĩ irakwo nĩki, na gũkũ no ndoro na ũrĩ MP gĩota kĩheagwo mbia cia maendeleo na gwaka barabara. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau augĩte thutha wa aikari a Kĩbĩbĩri gũkaĩra thirikari nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩyo kũrĩ thirikari. Barabara ya Gĩta nĩ ĩraria kana ndĩraria? Thitima Kĩbĩbĩri nĩ iraria kana itiraria? Ciana citũ nĩ iraheo mbeca cia nyota kana itiraheo? Wĩra nĩ ũraria? Bas. Kumana na ũguo atongoria arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa ngayũkano nĩ morĩtio kũgarũrĩra kuona ihinda rĩrĩ kĩrĩa mũingĩ ũrabatara nĩ ũthii wa na mbere. Hũre ciaca cia maendeleo, tondũ maendeleo nomo. Thaa ici ona twauga one term, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gũtirĩ kĩndũ angĩtũteithia nakĩo. Ona thaa ici no akorwo thaa ici matiretha thirikari. Mangĩkona thirikari ĩyo rĩ, macoke tondũ no akĩone thirikari ĩyo ĩcoke mũcaritire, ningĩ mũcoke kũrĩa kwa opposition twage maendeleo na kũrĩa kũngĩ nĩ kũreka atĩa nĩ kũrathiĩ na mbere. Si wamenitukana yao yote, hata nasikia hata wako karibu kukuja kunitukana. Mkuje hapa munitukane yenu yote na mchoke muende. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.